Maũndũ matano ma mĩario marĩa nĩ hamwe na kwarĩrĩria wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ũthondeki wa kamĩtĩ ya IEBC na njĩra ya kũiguithanĩria, gũtigĩrĩra kũrĩ na gũkuruhania Kenya na njĩra njigananĩru maũndũ-inĩ ma gĩbũrũri, na kwaga kũingĩrĩra ciama cia kĩũteti mũgarũ na gatiba. Watu wazungumze, temperature za siasa zirudi chini, ndio tuweze pata maendeleo, ndio nchi yetu iweze songa mbele. Azimio ĩrenda kũiguithanĩrio atĩ mĩario ĩno ĩkuoya ihinda rĩa mweri ũmwe kuma tarĩki 1 mweri wa kanana, na ningĩ ĩkahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwena ũgũka metha-inĩ ũhana ta ũrĩ na hinya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa kuga nĩ maũndũ marĩkũ makwarĩrĩrio, na ĩkauga nĩ ĩharĩirie gũtĩa maũndũ marĩa mothe makũrehwo nĩ Kenya Kwanza metha-inĩ, na ũguo onayo ĩkoria ĩheo gĩtĩo. No party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Ningĩ Azimio mũthenya wa ira nĩ ĩroretie Kenya Kwanza ya mberore kerĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrĩ na mendekithia ma magoti marahinyĩrĩria Kenya, no Kenya Kwanza yugĩte angĩkorwo ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ gũkorwo metha-inĩ, Seneta wa Busia Okiya Omtatah igoti-inĩ wĩgiĩ watho ũyũ. We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. Hao ndio walipeleka Finance Act katika koti. Tungependa kuomba wenzetu wa Azimio wakitaka iwe mojawapo ya zile vitu ambazo tunaenda kuongea katika yao mazungumzo, watoe kesi kotini kwanza. Rĩu gĩbarũa kĩrĩ moko-inĩ ma mwena wa Kenya Kwanza kwanĩrĩra amemba ao atano, ona gũtuĩka atongoria a ngwatanĩro ĩno mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno gũtigũkorwo na ndereti o yothe ĩngĩcũngĩrĩria ũiguano wa kũgayana thirikari gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio. Handshake tusahau kwamba sisi tutaongea na tutaongelesha kama opposition na sisi tuongee kama government, tuheshimiane katika hizo nyadhifa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Gatagatĩ-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo gũkũ bũrũri-inĩ, 21 nĩ makuaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno arĩ nĩ riboti ya rũhonge rwa ndari rwĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ga thikũ 1 na mĩeri 6 nĩcio igĩaga na mweke wa kuongithio mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio itekũheo irio. Ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ gũkũria kana gũkũra kwa mwana na ihenya ũrĩa gũgĩbatiĩ. Gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa ciana iria iciaragwo gũkũ bũrũri-inĩ iheagwo mweke wa kuonga mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio itekũheo irio. Matanya ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030, namba ĩno ĩkorwo ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 70%. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, hĩndĩ ya kũririkana na gũkũngũĩra kiumia gĩa kuongithia ciana, riboti yonanĩtie ciana 21 gatagatĩ-inĩ ga ciana 1,000 iria iciaragwo nĩ ikuaga ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 kumana na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So if we have the right messages at the right time, every mother in this country will be able to breastfeed exclusive for the first 6 months and beyond. Thĩinĩ wa thĩ, namba ya ciana iria ikuaga oro mwaka kumana na kwaga kuongithio ĩrũgamĩire 823,000, mendekithia ma ataaramu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ mwana kuongithio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 nĩguo kũmũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. 3, 2. Kwaga kuongithia mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gũcũngĩrĩrie agũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa cukari, pneumonia, thĩna wa kũharwo, mwana kwaga gũkũra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. It has an impact on the learning because children who do not get the appropriate diet in one way or the other, out of malnutrition, they are likely to get stunted, and stunted children will then take longer to be in the schooling system to understand what they are taught in school. Hamwe na ũguo, riboti yonanĩtie namba ya ciana iria ikoretwo ikĩheo iria na njĩra ya kũhũthĩra cuba nĩ yambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 34% ĩkĩringithanio na mwaka wa 2014 kũrĩa namba ĩno yarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 22%. When we have meetings and somebody wants to come with a, you know, to come and do expression, they are not denied, because it's a space that is supporting, protecting breastfeeding for even the people who are getting services. Ona kũrĩ ũguo, andĩkani nĩ morĩtio kũiga keheri handũ harĩa atumia marĩ na ciana mangĩhota kuongithĩria na ningĩ kũmaheaga mweke wa kuongithia ciana rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciakũra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. One talks about lactation stations in the workforce, in the workplaces, and states that all employers shall establish lactation stations in the workplace. It does not matter what workplace it is, adequately provided with the necessary equipments and facilities, including the hard washing equipments. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ yatũgĩtũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Ministry ya ũkinyanĩria nĩ yugĩte atĩ motungata 5,000 Na 84 ma thirikari nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo rũrenda-inĩ rwa thirikari itemi-inĩ rĩa kũhũthia ũkinyanĩria na mahinda. Minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo akĩrekereria riboti ya mwaka ũmwe wa ministry ĩno augĩte akĩoerera ministry ĩno no motungata 350 marĩ mũtambo-inĩ wa thirikari wa eCitizen, no rĩu sekta ya gĩthomo, ũramati wa mĩhaka, ndundu ya maminista ona ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ya iria ikuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ ũheani-inĩ wa motungata. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe CS wa ũkinyanĩria Eliud Owalo na anyiti itemi sekta-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩro-inĩ itiganĩte. Ministry ĩno ĩgĩtarĩria makinya marĩa ĩtacũkĩtie kuma thirikari ya Kenya Kwanza ĩiyũkia wathani. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kũmba thirikari, President William Ruto nĩ atĩtĩrithirie atĩ motungata ma thirikari nĩ megũturanĩrwo nenda-inĩ cia thirikari itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wabici-inĩ cia thirikari ona ciĩko cia ungumania. As at 31st, we managed to have fully digitalized a total of 5,084 services, and we had an official launch for this purpose. But we have gone a step further and also identified a total of 9,362 services, government services that can possibly be digitalized. CS Owalo arauga thirikari na ministry yake nĩ ihotete gũthamĩria motungata makĩria ma 5,000 nenda-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene arĩ sekta cia ũkinyanĩria, ũkui, gĩthomo, ũramati wa mĩhaka na ũngania wa magoti. The Huduma number was meant to facilitate the development of an electronic population database. What we are saying today is that we need a virtual means through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if the answer is in the affirmative, then Kenyans can consume government services from the comfort of wherever they are, without physically visiting government services, informed by one's biodata. And that is the direction that we are going, to have a digital identity for all Kenyans. Na nĩguo kũgitĩra motungata maya, CS Owalo augĩte maũndũ mothe nĩ magitĩre amu nĩ gũthaganĩtie wabici ya kũramata ũgitĩri wa data, gũkũ akĩregana na riboti cia atĩ nenda cia thirikari itirĩ na ũgitĩri mũiganu thutha wa igeria ta rĩrĩ kiumia kĩhĩtũku. What happened is that there was an attempted attack on the eCitizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Ministry ĩno no ĩretĩra gũkinyanĩria ũtungata wa wifi ceceni-inĩ cia mũingĩ, kũrĩa nginyagia rĩu ceceni 442 igathĩkĩtwo gũtambia internet, na igũrũ wa ũguo ceceni 179 cia ũthundũri ikambĩrĩrio. Simultaneously, we have gone ahead to identify a possible 14,690 public Wi-Fi hotspots spread evenly across the country through a partnership between the ministry and the county governments, where we can go ahead and now establish the remaining Wi-Fis with a view to realizing our target of 25,000 Wi-Fi hotspots. Kũgerera mũtaratara wa Ajira Digital na Jitume program, ministry ĩno ĩrauga makĩria ma mbeũ njĩthĩ 300,000 nĩ mathomithĩtio gũtura mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ, na igũrũ wa ũguo mawĩra 109 nenda-inĩ magaturwo. Gũkĩrĩ ũguo, warugĩte mũbango wa thimũ cia raithi ũrĩa weranĩirwo nĩ president wĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia, CS akiuga thimũ ici nĩ igũteithĩrĩria gũkinyĩra namba nene ya Kenya motungata-inĩ nenda-inĩ. We're exploring the different means and ways through which we can enable the private sector to access incentives that are appropriate for them to be able to manufacture or assemble smart devices. And this starts from the tax regime that is being provided by government. And I think under the Finance Act, there's already an element that touches on incentives towards ensuring that local assembly of smart devices is enabled. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩroraga mendekithia ma Kenya harĩ mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa gĩthomo ĩkaheana riboti yayo ya mũico mũthenya wa rũciũ, thutha wa gũkorwo riboti ĩno ĩcereirwo kwa ihinda iraya. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya rũhonge rwa KUCCPS harĩ woyani wa universities na colleges Kũrĩ arutwo 285,167 nĩo moetwo harĩ arutwo 884,288 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhetũku wa 2022. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia na kuoya mawoni kũrĩ Akenya harĩ kwendekithia mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa gĩthomo ĩkaheana riboti yao ya mũthia mũthenya wa rũciũ thutha wa riboti ĩno gwetererwo kwa ihinda iraya. We are forming an implementation team once we have the report on the Presidential Working Party released by section and the President tomorrow in the afternoon. Nĩ riboti ĩheanirwo nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya KUCCPS harĩ woyani wa university na colleges, na harĩ arutwo 884,288 arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩao gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, arutwo 173,248 nĩo makinyĩtie grade ya kũingĩra university marĩ na grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Gũkũ na warutwo 697,317 arĩa megwatĩire grade ya E nginyagia grade ya C. Mwaka ũyũ mĩeke ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mathomo ma degree thukuru-inĩ cia university kana kothi itiganĩte thukuru-inĩ cia TVET ĩrarĩ 768,624, no arutwo 285,698 nĩo maikĩtie marũa ma mĩeke ĩno, na arutwo 285,167 nĩo metĩtwo mathukuru-inĩ matiganĩte ma university na thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Na harĩ namba ĩno arutwo 140,107 nĩo metĩtwo gwĩka degree, na warutwo 145,060 magetwo thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Arutwo 9,673 nĩ makinyĩtie grade ya kũingĩra university no magĩcagũra thukuru cia kothi cia moko. Rũhonge rwa KUCCPS rũkiuga rũrarĩ na waragania woyani-inĩ ũyũ. Na harĩ arutwo aya othe mekire KCSE mwaka mũhĩtũku, arutwo 45,000 arĩa metĩtwo mathukuru-inĩ ma university na arutwo 42,000 arĩa metĩtwo thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩ arĩa merĩkanĩte gũkorwo maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete na mathomo mao megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Machogu akĩongerera atĩ thukuru cia universities irĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 60. Ihinda-inĩ o rĩu Machogu nĩ arugũrĩtie mũbango mwerũ wa thirikari ũrĩa arutwo megũkorwo makĩhũthĩra harĩ kũihũria scholarship, ngombo hamwe na bursaries, kũrĩa orĩtie arũgamĩrĩri a universities na arutani anene a TVET gũkorwo marekereirie marũa ma arutwo gũgĩkinyĩria tarĩki 2 mweri ũkĩte nĩguo mambĩrĩrie kũihũria ngombo. Students who require funding must make formal application through Higher Education Financing Portal www.hef.co.ke. Machogu no anĩrĩire atĩ ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩrahĩtũkirie gũthomithanio gwa kothi iria igũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũkinyanĩria gĩkĩro gĩa gũthomera kothi ĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kũmenya thukuru ĩrĩa wĩtĩtwo ũgũtũma index namba yaku ya KCSE kũrĩ namba 2 0 8 4 2. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Gavana kana kanjũ ya magavana nĩ hinyĩrĩirie bata wa honge itiganĩte cia thirikari gũkuruhanagia thirikari cia kaunti magĩkinyanĩria matua marĩa marahutia thirikari ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Anne Waigũrũ augĩte kwaga gũkuruhania thirikari ici nĩ kũrahotomia mĩrutĩre ya wĩra na oho kwagĩra kĩene wathani wa matũra. Ihinda-inĩ oro rĩu kanjũ ĩno nĩ yanĩrĩire mĩbango yothe ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩgatabanio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuma tarĩki 15 nginya 19 mweri ũyũ twerekeire. Mĩbango ĩyo nĩ ĩrĩkĩrĩire. Arĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa wathani wa matũũra wambĩrĩirie, muoroto wa kĩgomano gĩkĩ ũgakorwo ũkĩrongoreria moguni marĩa maumanĩte na thirikari cia matũũra nginyanagia na rĩu. Kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo kĩgomano gĩkĩ gĩgatabanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mangavana Anne Waigũrũ agĩkĩra mũkonde meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩirie arĩ ciumia 2 mbere ya kĩgomano gĩkĩ. We wish to confirm to the country that the Council of Governors, together with its partners, has concluded the planning process for the Devolution Conference 2023, whose theme is 10 years of devolution, the present and the future. No no bũrũri ũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya wathani wa matũũra, Waigũrũ ũrĩa warĩtie arĩ hamwe na mangavana angĩ nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na honge imwe thirikari-inĩ nene iria ikoretwo igĩkinyanĩria matua itegũkuruhania thirikari cia kaunti. We note with concern the continuous attempts by national government departments, ministries and agencies to claw back on devolution from time to time, especially on devolved functions such as markets, housing, lighting, water, provision of fertilizer and seeds in the agricultural sector. Kũringana na Waigũrũ, ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra, akĩmenereria rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ nene nĩ kũhĩtũkia mawatho mamwe makoniĩ counties hatarĩ kwamũkĩra mawoni mao. The Council notes that the State Department of Devolution reviewed the County Governments Act 2012 without the involvement of the county governments. Yet this is a critical legislation in the implementation of devolution. Ndereti ĩkoniĩ mendekithia ma gwĩka mogarũrũku watho wĩgiĩ thirikari cia kaunti wa mwaka wa 2023. Kanjũ ĩno yugĩte mendekithia maya nĩ marabatara kũrorwo werũ, ĩkĩĩranĩra gũtemania mendekithia mayo mbere ya ĩtemanĩtio mbunge-inĩ. We note that there is need to undertake a more comprehensive review of the Act to address the emerging issues in the course of its implementation since the advent of devolution. We will in due course send the proposed draft amendments for consideration. Mendekithia-inĩ maya, Senator wa Nandi Samson Cherargei endekithĩtie gĩkĩro kĩa itũmi cia kũhagũra minista a kaunti kĩambatĩrio, akĩenda ũingĩ wa MCAs arĩa marabatarania kũhagũra maminista aya mongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 nginya gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Reke rĩu twambe tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa gũikaire. Timu ya bũrũri ya mũthako wa Gudi Hit Squad nĩ ĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia African Boxing Championships na ũhotani wa mbĩtĩka 2 cia mbere ũtukũ wa ira. Mbĩtĩka ici iria iratabanirio bũrũri-inĩ kana iratabanĩrio bũrũri-inĩ wa Cameroon irehete hamwe mabũrũri 26 kuma gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Timu ya Kenya ĩrĩ na itanya rĩa gwetha tigiti wa mathako ma Olympics na captain wa timu ĩno Boniface Mugunde aregwatĩire tigiti wa quarter finals gĩkĩro kĩa light middleweight thutha wa kũhota Nesta Ndwarugira kuma Burundi na raundi 4-1. Nikacheza mbali nikapata Burundi akachukua ikakuwa 3-2, so ikabidi niende na game plan tena ya pili. Sasa makocha wakaniambia aini nafaa kuingia ndani sasa, nicheze ndani, niweke guard na niingie ndani nisirudi nyuma, na ikawork, na nashukuru makocha sana kwa kunisaidia hivyo. Nimeenjoy game. Opponent nilikuwa nimemuona, so sikuwa na sina ile niko na ile sina ile uoga, nilikuwa naamini naweza, na nikajua pale nimetoka home Kenya lazima niakilishe nchi yangu. Draw inafanywa baadaye tena wana sneak boxer anaingizwa kwenye draw ambao hiyo ni infringement ya technical and competition rules ya AIBA. Tumeona mchezo ulikuwa uanze saa 7. Na tũgakĩmendithĩria ũhotani o magĩthiĩ na mbere na mbĩtĩka icio. Riboti ĩyo nĩyo ya twĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ũgũkorwo na kanya kangĩ ga kwamũkĩra riboti icio hamwe na ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra wona ciahanda thaa 3 hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkũhe kanya ũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra ya nditimũrano ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ mũruna wakwa Maina wa Kĩhumo, nĩguo akorwo akĩaranĩria hamwe na ataaramu na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ magĩthuthuria na gũthũrima na kũrika thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa manene mũno maramũrĩkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tu mwana wa Gaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie ona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ.